member for Dagoretti. Priesthood Fellowship, Bishop JJ, atongoria kanitha uyu na washirika wote wa kanisa hili, Happy New Year. Na wasalimia na salamu hizo tena, Happy New Year. Ithuĩ nĩ twaigua tũtĩkĩte mũno Bishop JJ, na mũno makĩria ngwĩre niĩ ndiendaga mwaka ũtuke itakinyĩte gũkũ, na nĩ ũyũ ũguo atĩ ngeragia kũngĩhotekeka January, February kana March ngorwo nginyikithĩtie magũrũ makwa priesthood, tondũ nĩ njũĩ kĩrĩa ndahaga gũkũ. I would like to say that Bishop JJ, ciugo icio wagweta, that is thought leadership. Thought leadership nĩ tondũ ngĩmũgeithia na ngeithi cia Happy New Year, nĩ ndĩreririkania ũrĩa mwaka wa 2024 ũrahanaga. Na Bishop wagweta atĩ nĩ kũrĩ kĩoneki kĩnene mũno bũrũri ũyũ ũkoragwo nakĩo, kĩoneki gĩa gũtherema, gĩa thayũ, gĩa gũkũra na maũndũ mangĩ maingĩ ta mau, na nĩmo tũtũraga tũhoyagĩra. No mwaka wa 2024 tũrethukagio guo twĩ bũrũri, tũkaigua ta mahoya maitũ matarakinya kwĩ Ngai. Twarora mwena ũyũ tũkona nduma, mwena ũyũ nduma, thutha nduma, mbere nduma, nginya harakinya handũ ona niĩ ndĩreyũria kĩũria, bũrũri ũyũ ũkũhonokio nĩkĩ? And Bishop, as you're saying, nĩma hena bata kũgĩa na thayũ, na thayũ umanaga na wendo, na twĩragwo wendo nĩ kuohanĩra. Ũguo angĩkorwo nyuma na memory verse Bishop JJ yakwa ũmũthĩ, memory verse nĩyo ĩkĩrĩkanĩro-inĩ ĩroiga ati whenever you stand before God to pray, forgive. If you have anything against anyone, forgive them, so that God may also forgive you for your trespasses. Ũguo niĩ ndakinya haha njũĩ atĩ haha ũyũ gĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩrĩma thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, nyanĩrĩre kiugo kĩu kĩa Ngai kĩroiga atĩ hau tũraigua mahoya maitũ ma bũrũri marathiĩ makaga gũcokio, nĩ twerwo nĩ Ngai hihi nĩ kuohanĩra tũtarohanĩra, nĩkĩo mahoya maitũ marathiĩ makaringa ihiga. Niĩ ndagĩũka haha ndĩnyihĩtie mũno, ngoiga nĩ tweyonera maũndũ maritũ thĩinĩ wa bũrũri witũ, no kiugo kĩu kĩagwetwo nĩ Bishop, niĩ nĩkĩo nguma nakĩo kanitha ũyũ wa ũmũthĩ, atĩ gũtirĩ ũndũ ũkĩrĩte thayũ, tondũ rĩngĩ nĩ tũkanagĩrĩra, ũkona mũingĩ wokanĩrĩra na atongoria, atongoria mokanĩrĩra na kanitha, kanitha ciokanĩrĩra na andũ, ũgatigĩrĩra ndagĩka ya mũico nĩ thogothogo ĩtangĩrehe thayũ. No bata wa thayũ niĩ nĩ ndĩwonete, tondũ niĩ nĩ njikagia maitho na hau ngarora ũrĩa gũrathiĩ, na nĩ nyonete mabũrũri ta Sudan. Sudan ĩno ĩtararĩrĩrio ũhoro wayo, ona ndĩrĩ thĩinĩ wa news. Andũ acio a Sudan, ithuĩ tũtanaingĩra thogothogo-inĩ ĩno ta bũrũri, Sudan nĩ mathiĩte makoiga Bashir must go. Na nĩma Bashir ũcio nĩ athire, no ũmũthĩ tũkĩaria Sudan ĩyo ona ndũngĩaria ũhoro wayo, tondũ ĩhĩte ĩkeha gũkĩra Congo, ĩkeha gũkĩra Ukraine, ona Gaza ndĩkinyĩte harĩa Sudan makinyĩte. Ũmũthĩ ũyũ acio me Sudan maroiga ona kaba thirikari njũru gwĩ kwaga thirikari. Rĩu ngakiuga Bishop, twanjĩrĩria mwaka na watũhe blueprint ya mwaka mwerũ, watwĩra atĩ tũthiĩ tũcaranie, o mũndũ acarie ũrĩa ũngĩ ũmũhĩtĩirie na muohere, tondũ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai
giratwira maundu mothe mathira no wendo gatigara. Riu nie ngurikiria hau tondu ndigugiukite kuhunjia. Bishop JJ we ni wikaga comedy, no nie ndingihota kuhunjia tondu ndikire wa maguta mau. Nie no njugire ati ndakinya guku muthi ni undu wa murata waku witagwo Waziri Festus Kionjori. Kionjori murata wakwa wa gite kia mbere, aragwetera ati umuthi eguthoma kanitha uyu, na nie ndiramwira kuku wa mashambani hawiki mjini. Ati agioka guku ni egukora mujumbe wa Nairobi, na nie ndirakiuga ni ngumumagaria, na tondu wi murata wakwa ona nie ni ngwendaga njuke thikiririe uri uroiga mwaka ukianjiriria. Priesthood Health Fellowship, Happy New Year. Nemo karithithia ageni aitu aya moimete na kou macagi-ini, aya moimete mboco-ini, nimwetikira moke ma fellowship na ithuĩ gũkũ Priesthood na Nairobi. Mũtikinjĩtĩkĩrie ndĩmũrehere mũgeni wanyu mũnju